Yo Tuikaranie onguona tokorehe orimo. Muguri atiriri. He undu mwihaki aro itoi. Toriko baby. Ai gutakira undu wa nyumba utoi. Nige Triza kugutiri undu wa nyumba ungikorwo wina thiri. No aro muruta mwihaki munye onekage mutukanire, tukanirwo ni kihonoko, kanitha na maundu mangi maingi ma thino. No utakiri undu wa kawaida mwihaki kumo uguo tu atekwira andu. Ai, akao ni kunyitwo ni roho kana maundu mangi uguo aumiria. Ni by the way ni nguhurira mami wao thimu. Hey, umuhurira ni gwakoragwo wrong number. Oke haje kungurira maitho uguo. Kijuragia njitagwatia nginya nyone tari ni hirite mwari akiuga nginya arugirwo matumbi. Chana na Ngari korwo Susan ge gukidischarge oma. Aya, ara discharge umuthi. Susan, horera tu please. Ndramenya ri ni hinda iritu muno ragenera. Be calm. Take it easy. Ndagĩtarĩ mwana wakwa. Ndĩrenda mwana wakwa. Susan, wathi na mbere uguo ukugia kindu gitagwo high blood pressure. Ithuĩ tũrageririe ũrĩa wothe tũngĩhota kũhonokia mwana waku. No gũtinahotekeka. Mũtinageria ndagĩtarĩ, ndĩrenda mwana wakwa. Ndĩrenda mwana wakwa ndĩrenda. Nikeni. Ndagĩtarĩ, kawathesa Susan sindano yako. Siro. Kimwareko. Mwana wakwa nĩ atigire. Andũ a Ngai, ndiramenya gaka nĩ kahinda karitũ mũno mũragerera. Ithuĩ tũrageririe ũrĩa wothe tũngĩhota kũhonokia nyina na mwana, no gũtinagĩa njĩra. Kũmĩtagia nyuire njohi ĩyo. Kabakĩre niĩ ndĩrakuire. Ndoragwo mwana wakwa. Ndagĩtarĩ, uyu ni kudischarge hano uguo. Angĩhorera nĩ kũdischarge. No athiĩ na mbere ũũ. Ndirona. Ndikorera rĩngĩ. Ciro ndũkandige gũkũ. Ndũkandige gũkũ. Ciro, no twarie nawe harĩa nja please. Susan ndiroka Ai we mo. Tibona aqui. Kwanyu murathurire u? Ciro, Susan arenda all the support that she can get. Ni sawa, ningumurora wega biũ. Yeah, of course. In fact, andũ acio mũramũrehete na ũrĩ. Mũkwenda mũnyitane ũtukũ na mũthenya nĩgetha mũmũteithĩrĩrie. Ni sawa, tukumuteithia turi othe. Of course, na angĩkorwo brother yaku mũtirahĩtanĩtie nake rĩ, he bata akorwo hakuhĩ. Sawa? Come to think of it. Njohi ĩyo aranyuĩte ararutĩte kũ? Ni tukoragwo na waini nyũmba. Iyo ti waini. Lab test ironania that was a very highly concentrated liquor. Ĩrĩngĩkorwo njũru nginya kwĩ mũndũ ũtarĩ na nda. Okorwo ti waini ndingĩmenya kũrĩa kũngĩ angĩkorwo aramirutĩte. Na nĩ tũmũgiragĩrĩria biũ kũhutania na njohi. Then you should be extra careful, ici nĩcio ndawa iria ũkuoya hau pharmacy. Okay. No ũtanamba kũrĩkania na pharmacy wambe ũgere harĩa billing office nĩ ũndũ wa biro. Hope no ũrarĩha. Nini? Sawa. Then there is no problem. Nĩ ũkorwo akĩdischarge within 1 hour. Okay? Sawa, thengi mũno. Tuikaranie onguona tokorehe orimo. Tũthome hamwe na ningĩ tũhike hamwe. Tũrĩithie hamwe na ningĩ twarahio hamwe. Witware. Mu, ona ndũmũkue. Ndũrona nĩ araigua ruo. Tamenya ma thibitarĩ magagũtũhe wheelchair nĩgetha maherithi. We mwana uma nikujikaza. Witware. Ũru aku mũno nawe nĩ itherũ rĩingĩ. Mũnyitĩrĩre. Kana ũmwĩtĩrie nduthi. Aya gĩtũhingũrĩre. Yo Tuikaranie onguona tokorehe orimo. Tũthome hamwe na
hau hangi witware Suzi. Ndugukinina. Suzi reke ngagucarĩrie kĩndũ ngĩrĩa Na Suzi. Finally. Yes, uteithia atĩa? Haya kai Suzi atumiro home nurse. Shiro Wanji. Yani ndĩradirikana nĩ Soni the diva. Tathomana cukuru ĩmwe ona gũtuĩka ndakĩrĩ kĩrathi kĩmwe mbere yaku. Na nĩkĩ ũrenda gũkũ? Hey babe. Ona muda kĩamba kũnyita mũgeni ũgeni. Karibu sana. Thanks. Have a down. Hey. Njĩtagwo Soni. I'm single and searching. Na nĩ njĩtagwo Mo. I am searched and occupied. Yo Tuikaranie nguona tokore he orimo